mwanya nĩ gwĩtĩkĩra na gũcagũra Inooro TV gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ tũgũcokeria ngatho na ngakũnyita ũgeni tabarĩra-inĩ ya Kimuri njĩtagwo wa werũ wa Nyambura. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ndereti hiũ twĩnayo, ndereti ya mĩgũnda na kĩambĩrĩria ngwacĩ nyingĩ. Ndirohete thabarĩ ngathiĩ nginya mwena wa Kĩrĩnyaga kũrĩa ndĩracemanĩria na anake, airĩtu, athuri na atumia arĩa magũmĩirwo nĩ thĩna ũyũ maũkururĩtie kwa ihinda rĩa mĩaka karũndo. Na reke tũcokie makinya na thutha tuone rũgano rũrĩa ndakũharĩria rwa tĩri wa thakame rũrĩa rũrarĩra gĩtama kĩa ndereti ũmũthĩ. Buya Jacinta Nduta igoti-inĩ rĩa Milimani mweri-inĩ wa Mũgwanja thutha wa cira wake wa mũgũnda gwĩkururia kwa ihinda rĩa mĩaka 16 nĩyo yahingũrĩire bũrũri ihingo cia thabarĩ ndaya ya gwetha kĩhoto gũkũ bũrũri-inĩ iria ikoragwo ihũirwo nĩ gĩtangĩko, ruo rwa ngoro, mwĩrĩ na meciria. Nĩ mũgũnda ndĩngĩrĩma ndeithie ciana ciakwa, nĩ njigagua ruo mũno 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 mũno. Tukoba nyumba ndagĩrwo nĩ ũndũ bataitwo nĩwondeaga mbeca cia nyumba. Koguo nĩ ndahoya thirikari ĩndeithie tondũ nĩ ũndũ ũngĩ ndigarĩtie. Angĩkorwo iratũ ciao no ciarie cingĩheana namba ya maobici manatonya, mĩkũnjo ĩrĩa ĩ ũthiũ-inĩ wao ĩngĩtarĩria rũgano rwa ũtukũ managa toro, maithori mao magĩitũrũra ruo rwĩ ngoro na mondo-inĩ ciao makoragwo makuĩte ũira wa thabarĩ yao ya gũkinyĩra kĩhoto. Kaunti ya Kĩrĩnyaga ĩkĩandĩkithia macira marĩa maingĩ mũno ma mĩgũnda gũkũ bũrũri-inĩ. Mondo ĩno yakwa ĩno nguĩte nĩguo njĩra kwa huru ĩkuĩte mũtũrĩre witũ tũrĩ bamĩrĩ nĩ ũndũ wa kũgitĩra marĩ. No ngũgĩũkĩra njũre thiĩkũ nĩ ngũgĩtiganĩria andũ makwa gũkũ ndingĩtiga nĩguo akorwo nĩ kũragwo kaba ngĩkĩũragĩrwo gũkũ ĩngĩgeria gũkĩhe andũ makwa security. Iwa rĩakwa nĩ rĩmwe kwĩ president Uhuru Kenyatta, ndamũthaitha ndamũtandũkĩra nguo cia maitũngĩra akorwo ndĩraherania njoho mĩaka ikũ atũmane kwa randi first floor marute risi ya mũgũnda ũcio yakũhe ikuo njoho mĩaka ikũ. Ũmũthĩ akoragwo akomborete nyũmba taũni-inĩ ya Kĩrĩnyaga, maũndũ make mothe makĩrũgamĩrĩrwo nĩ mũthoniwe, ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũkĩmũima thayũ wa ngoro na nyitĩrĩire mwĩhoko wa atĩ mũthenya ũmwe rĩngĩ tokorwo ikaya rĩake nĩ rĩkaiguo. Elizabeth Wango Mũciemi nĩ ũmwe wa arĩa maroiga atĩ maabithaa a borithi mahũthĩrĩtwo kũmũguoyohia. Mũthenya ũyũ tũracemania nake thĩinĩ wa ĩmwe ya thabarĩ nyingĩ citarĩ na umithio kũrĩ wabici ya mĩgũnda mwena wa Kĩrũgũya. Aroiga atĩ kĩrĩa kĩambĩrĩirie na gwĩtĩkĩra atĩ mũthuri wake no amũhũre na ta atumia aingĩ agakirĩrĩria ruo nĩkĩo kĩarĩ kĩambĩrĩria kĩa mathĩna make. Hwaĩ-inĩ ũmwe mũthuri wake atĩokire na mbara, no mũthenya ũcio akĩona ndĩarĩ ta icio ingĩ tondũ endaga mendie mũgũnda ciana citekũmenya. Ahanyũkire cira wake igoti-inĩ ũrĩa ũthiĩte ihinda-inĩ rĩa mĩaka 4 no ĩhana tarĩ mũrigo akuĩte mĩaka 100. Kuma bau ndĩ ndona wega tondũ ona wakiri wa ndanairwe onake no ta kũnjia aranjia tondũ ndokire gũkũ ndairwo ndiagĩrĩirwo nĩ gwĩtia kĩndũ kwa mũthuri wakwa, ciana nĩ cibatarĩte nĩ kwendia gwĩtia kĩndũ. Ngakĩũria atĩ niĩ kwa mũthuri wakwa kaĩ ndekaga atĩa ciana icio nĩguo ciĩtie kĩndũ kwa mũthuri wakwa ciumĩte kũna niĩ ndĩmacereirie ũikaro. Nĩ twoire ikinya tũkĩandĩka marũa ya gũtwara kwa jaji mkuu CJ David Maraga na akĩreceive marũa yake, na tũgĩcoka tũkĩthi kwa Uhuru akĩreceive marũa yake, no tũtirĩ twacokerio feedback ya kĩboto gitũ nginya ũmũthĩ. Wakiri na mũthee wakwa aratinda kũu na survey nĩ yokĩte kũu ĩgĩtuĩka nĩ ĩraretwo yũke yatũre mũgũnda, na ningiuga ũrĩa ũgũtonya kũu no kabana ndĩ mũtumia ngari ndĩmĩkĩre mwaki. Thirikari imenya atĩrĩrĩ mũndũ ararũĩra kĩboto kĩao gĩake. Rĩu niĩ nĩ ndĩragĩthĩnio wakiri ũkĩrĩa ndaga gwakwa rĩ nĩkĩ? Mũgũnda ũcio mũkoragwo naguo taitũ ĩtũrĩte ĩrĩtwo-inĩ rĩa guka wanyu, gũtia passirwo over mũgũnda ũyũ
through the documentation. Koguo akorwo generation ita ithatu no mugunda wiritwo ini gutiakirwo succession. Ona koguo maundu ta macio maga gwikwo ri ria kwagia na icio ya mugunda ikoragwo very very complicated ku resolve tondu nginya ona uria urakire mugunda ucio ona ithe kana gukawe ona kendari taito. No kiambiriria kia rurenda ruru ni broker cia migunda. Broker ici cikirikana ati cikaraga cigithurimaga migunda iria ene makuite taito irio ritwa-ini riao. Broker ici cicokaga ikahanyuka ofici-ini ya migunda kwanirira ati taito ni ciurite, nayo ofici ya registrar ikandikithia kimenyithia ngatheti-ini ya thirikari, na thutha wa thiku 60 mihango ya guthondeka taito ingi ikambiriria na ritwa o ria mutigaire, no mugunda ukenderio andu angi. Acio nio mokaga kuruturura aria me mugunda-ini, na ngucanio yambiriria hau ikoya miaka karundo. Andu oku ni makwenda guthomithio muno uhoro wa migunda, nona makoro makimenya kiria process ya migunda rithiana, tondu andu aingi gukure mekiteri matiko makimenya, nona tondu mundu etikitie ati ona ukenda ko ni transfer arehe gukana ki no uthire through the broker ndaretikie ati no hote guka ki guka ofici ya sawo. Koguo haria thina ukagira thina uria munene piu ni andu gwika transaction na kuu makaga guciformalize through the land board, mathina riu magoka baadaye na mokaga muno uria wari mwene mugunda angikorwo eherete. To guthibitisha ati kwari transaction iteo legally ni kuritu muno. Njira ingi irahuthirwo ni aici a migunda guturia maciira igoti-ini ni kuhitha fairo cia maciira ma migunda unyitaniri-ini na maabitha igoti. Ndi na vinya wa kuruta wira kote andu inge mangimba ibara wa kwao kura tugukithie niku ni tukuria thirikari ingirere uboro uyu ne tuteithie uboro-ini ucio nigetha tuikare mugunda-ini witu na muthuri wakwa ndakaguthikurio toguo maruiga kuma githagathago giki kiambiriria mathi gicenjetie muturire waku na njira iriku? Ni gicenjetie tondu ni tene nderutagira wira, ni ndarimaga spinach, nyanya, miciri, mboga, sukuma, indo ciothe ikundeithia. No riu ni undu wa stress ri ni ne ndaremirwo na kundu kuingite kurime thiini wa mugunda ucio. Ndigo ikaraga oguo kona ciana ko ni wira ni iremirwo ni kuruta wira ni undu wa meciria makirigwo muturire wa thutha ri ugukorwo hana ate ndiki kana ki. Rose Mutito, mutumia wa ciana mugwanja na ithatu ciina wathe wa meciria, makomaga ngito-ini cia nduka muciini wa Kiruguya magiteithio kuona riua rigithwa ni utana wa andu a wendi mwega. Moko-ini make anyitite watho wa igoti atohe uria angika naguo, na wakiri uria wamuteithagiriria cira-ini uyu amwirire ati itua riugite mugunda ndukahuthike nginya cira uthire, no acokire kuona kahua gake gagikonyorwo. Aya namo makoretwe ne mugunda ucio mena mbia nyingi muno, mundu atwaraga kiria aratwara niyo ngati ngorira ona metwa kuuma matitikaga wagihitukira kwina mugunda waku wiguaga ate? Njigagua uru muno tondu ni mugunda una marigo ndingiria, ni mugunda ndingirema ndeithie ciana ciakwa, ni njigagua ruo muno. Ciiko cia andu kugerwo ngero na gutungio nguraro cia ngoro, mwiri na meciria ni tondu wa maciira ma migunda ti undu mugeni makiria gitaro-ini kia Mugikuyu, no o uria ikiro cia ruo ruru irathie na mbere ikiambatiraga noguo andu ingi mareciria ati maciira ma migunda makiria gitaro-ini gia gatagati maya gukorwo mari ugwati mumbike. Ngiribotera Inooro TV ndi mwena wa Kibimbi kaunti-ini ya Kirinyaga, njitagwo Waweru wa Nyambura. Ni rumwe rwa ng'ano iria ndaneka ngarituhirwo muno kuona athuri atumia makirira ni tondu wa thina uria makoretwo ukimoima thutha kwa ihinda ria miaka iyo yothe. Na muthenya wa muthi iyo niyo Ndereti itu, ni wira uria ngurutaga no guikia ndama ya mbere, ene mucii mekuo ndio megutunyita ugeni nigetha turike kuo. Karibu sana. Asante sana. Karibu sana. Na ni ndeto iki ha muno kuona muthuri mugima
muthuri akigiriria kurira ukaigwa muthuri arakuria ngutura njikarite gwathonia kwa nginya ri o hanini tu tondu kaingi riria andu maratwirorera me mucii makoragwo makiona mwandiki wa mohoro takoragwo ena shield kana ngo ati we ndari mawigwi tatuhetu o hanini makinya maria ukinyite ugicaria story iyo na we mwene igwikite atia muturira-ini wako. Wa mbere ndieciragia thina wa migunda makire gitaru-ini giki gitu ukoragwo wi muriku uguo tondu tukoragwo tugithii goti-ini ugeka rugano ukona no tarugano ruria rungi no riu waingira thiini wa muturire wa mundu akakuhe rugano rwa thengia kiria muonaga igoti-ini the behind story ni andu igana makuite ni andu igana moragitwo ni andu igana matukite maimed andu makagurario andu makahamurithio wona that inside story ni tumaga wisi ukorwo wi mwikuirwa munene wa the justice system ya bururi wa Kenya tondu iyo niyo ituritie andu aya othe na githagathago giki giothe na maithori maya mothe ukona atumia ukona athuri muthuri wi hau ona riria ndaonire rugano ruu rita ria mbere watumirwo na ni njigue taingi athi muhure president nimwire riu maya ni maundu mariku ta muthuri to uyu we mwenye emotions yaku ukiuma hau ndaumire hau ndina ngoro nditu muno no karigwo katuikaraga bururi uhana atia tondu muthuri uyu nima ena kihoto ni agire gukorwo akiheo mugunda wa eka kenda mwena wa Thumaita ina maratathi mothe maria maronania ni aheirwo mugunda ucio ni president Kenyatta Moi agikindira president Kibaki agikindira president Uhuru Kenyatta minister wa local government tondu hindi no warugamirirwe uheani wa migunda yo ni amuheire rutha ni aheanire rutha heo mugunda ucio the late Karisa Maitha akihitukia heo mugunda ucio na nginyagio muthi no ni ndaumire hau ndina ngoro nditu muno na ihoya riakwa ni ati na hari korwo muthuri for the sake of the story na for the sake of thayo wa ngoro wa andu aria othe twari nao tugithondeka rugano ru na ari korwo muthuri ucio no aheo kihoto giake. Santi Jabaira igitumike giatuma igwe ndamuri ugo tondu ndaneka stories ndanathie kune ukathie kundu ugakora story igakurituhira we ndramenya ukiinuka mucii ndramenya no akinya thutha wa kahinda kanini ugakora uhoro ucio urathie ukiriplayaga ukithakaga thiini wa meciria maku Maciira Rose ni agikuhe kindu gitagwo debrief saria mundu handu guthio debrief uhoro ucio okume ngoro na tukwambiriria na ithagumia ritu ota mutugo Jeremia 17 11 niguo andu acio mareka waganu ucio mamenye Jeremia 17:11 roiga atiriri Njenga mundu uria wecaragiria utonga na njira itari ya kihoto ahana ngware iria ikomagiriria matumbi itareketie riria aikarite egangarite ri niguo utonga ucio wake umuraga marigiririo-ini agakioneka ari o kirimu ati ahana ngware iria ikomagiriria matumbi matari maya na era mundu uguo akona ta wa muruma ugatindika mutumia nginya karingo ne stroke. Can you imagine? Riu nitwacokia ngatho thengiu muno wa weru wa Nyambura muthenya umuthi twina wa weru wa Nyambura karibu sana no wagituona asante sana na andu ane magitwirораgira muno me kuria mohoro-ini kira matari mahota kunya no muthigire witu hau no matari barahota na tugacokia ngatho Mheshimiwa Kimani wa Ngonjiri karibu sana uri thiini wa kamiti ya migunda thiini wa bunge migunda ni njui ni ukimiwi muno horo wayo karibu sana ugeithanie no twire tu o hanini wona atia rugano ru Kanyabe njuge ni thank you muno ni undu wa kukaribisha kipindi giki na njobe njire athikiria itu ni pole ngoretwo ndi out of country mweri umwe na nuthu wari kuo mweri na nuthu ni undu wa kuguru gwakwa gukoragwo mikihetari mega ya thondekagwo na njoke ndimakinyirie ngeithi na ndimukinyirie ngeithi cianyu inyui asante na ndimwire undu mutowe ndigwiciria ni muwi how strong you are outside kipindi giki you don't know no nyere mwe murithie nja mumenye uria muteithagia andu etu menja they know each and everything more ma mureka na maria mwaragia ndangugagirwo ku ngerwo muthenya muna wa ihura meno na maririo
mena jenga muthenya muna maririo na ni matwaraga horo na njira njega na gutire kipindi kimakenagia guthikiriria ta Kenya koguo munyite ngeithi ciao we kundu gwetagwo Missouri Ndereti we kundu gwetagwo Texas guothe ri na maramugeithia and they are more political than here oro wa guku gwitu guku Kenya koguo ri ni thank you njuge nima ogwa ihura uga jamba ya wira ndi kamiti-ini ya migunda bunge werari kuo na bunge eno na njuge story yo ni kindu gia kiha muno tondu nani anyita tondu nyonaga mundu agikwa na thina na maundu maya mataramenyekana marathi na njira iriku ukaigua tongerera ona ni maithori ni maenda kunyuma tandu ni undu wikiha muno makiria no undu ucio urathinia atumia aria akuru athuri aria akuru na thirikari itu twikuo yagirwo kuruta mawira macio no tuhanyukire maundu mangi manene turarira andu na tukauga tukariganwo mathina mau nimo maria mahiu makiria mundu ucio ndarenda guciura lami ndarenda para ndarenda kindu kiria kingi arenda haki yake taito yake ya mugunda wake na economy ya bururi igiukira o mundu ena gacunji gake ka mugunda na taito di yake tandu ngu no mekuria uchumi koguo ni story njega na ni story na kiha ona ni ahutia gwiciria should we as member of the parliament guthondekwo undu tukorwo twi process ni o kuria mundu ari aria matoi tuhote guteithĩrĩria andu aitu because there is a problem a big problem na gwakwa baja go kamiti-ini he ingo minister wa lands PS mokite kwandikithia nyamu itagwo clinic kuona ni kiki githondekwo na gwakwa kwari na less problem no ndikuwa gutina mathina but it was less problem tondu ngoretwo ni the system yao na ukodi na ongeria kumateithia but it is very sad and it is the high time yenga aga kwa mwana aria kindu na muhaya iti kindu kia bata ndigike riu uhoro ya ndege muno uri thiini wa kamiti na njui njenga ni hindi riu ni kurageire nginya wabici ya National Land Commission ndigite ni turekwambiria umuthi go turambiriria kiria vetting thaa ithano na nuthu ndauma haha niguo twambiriria uhoro wa kumavet nigetha twikire commission ingi tandu ya kirio ni yake mesire a time yawe gigithira okay sawa ningi twina professor pole sorry ni kuga ndagitari professor Isaac Kara kwenda ni ngoretwo ndina manners kucia kugwataga andu kwagiri professor Isaac Kara jana kirugamirira department ya planning University ya Nairobi muthuriti mheshimiwa Jabeno masters yake na PhD yake oroigie metropolitan no na county government ndire ona fata wa gwita muthuri umwire ni atia wathomeire aretwo ni thirikari ya Kigari Singapore na kuria kungi na andu taya matirahuthika magetwo ni Kagame no guku tutiena fata nao karibu sana ndagitari no wega muno murata wako wa ihura mheshimiwa mumeta kumwe muri aroguru Naivasha na Moro na kenwa subuki no bahati koguo tukoro hamwe na no akigura muhuragwo rimwe tuhuragwo rimwe na turiraga hamwe no ninge no kioke wa igoro therende withdraw please ro mutirahurwo no tutitwa kigo ne turahurwo ne David otherwise no juge na ngeithie Mike nduga kuria twarutanirie nake nioi na ni wega Mike nie nguga ati kurigana na rugano ruru wona kurigana rugano ruru ndona ri nguga ciugo ni turi tugucoka twariria hau thutha wa mbere ni ati constitution ya 2010 tugithondeka riu ni akwi miaka 8 irathi miaka 8 kenda turathi maundu maya nimo yaroraga na National Land Commission oguo yagwetwo igithondekwo the Land Act 2012 igicenjio Land Act ya Government Land Act igicenjio igituika the Land Act ya 2012 na gukiri act ingiciho ciigi maundu mariku maya na gwiciria ni mutino tondu wa biceteo wa Nyambura twamiona njugi ati twamiona Kirinyaga biceo Murang'a biceo Nyeri biceo Embu biceo Naikuru biceo Bungoma biceo guothe bururi mugima tondu ni twikite ithuĩ study na ngucia ni tukugweta hanini uhoro wa study yo na kira kiratumire twike study yo ri the National Land Commission Act na National Land Act ni ciugite bururi uyu ni urigeria kurora National Land Commission advise thirikari uhoro wa migunda iria minini mundu angiya na mugunda munini
kiwango kiriku na no njuge ati interpretation area ikoretwo unyiti wa kamugunda karia kanini andu angi politically maugite ati mundu na mugunda munene ri unyihanyihio no ithue kuma kure utuire wa research tutinyitite kumugunda ura munini ni ura wina mugunda munini munene utinatinio ni kuringana na kuria uria tiri wa kundu huana kugeria ukorwo mugunda uria ungikorwo wi munini muno ungi support family a Kenyan family tuge taru wathi takirinyaga ni kashigana egi support a family ikifamo wega na technology ira twina umuthi uyu wathi na ikuru wathi muranga migunda ria menini ni iriku egi support family iyo niyo issue ya tukoretwo twina na utuire tukoretwo twina gutone tukugweta haha ni urona ni ati thina uyu ni munene kuri uguo tona tondu haria bũrũri werekeire kuma ria twagĩire wĩyathi riu twi ruciaro hakuhĩre wa gatatu uria njiaro ithiĩte itiganĩire migunda ithiĩte nyihĩte na to migunda ĩrathiĩ nyihĩte haria tona haria ni kuga ati mundu wothe ekugeria kũgĩa kamugunda kana ni gutunyana kathi gutunyana tondu economy itu ona umuthi uyu tutire twamicenjia yuge atiriri to mugunda tungituma andu meke atia andu mathondekerwo mawira kugia na iganda nigetha nie tucianirwo na muthuri uyu no ndimwira ati nie ri horo wa mugunda ndagutigira tondu economy ni njega ri no behia kono ndware kura stock exchange nyonage kindu mwicho wa mweri ri na he kindu nyonaga gwi thirikari ya retirement ri uguo niguo mabũrũri ma rũraya meke na wewe endelea na mugunda riu problem na twinayo ni ati tukirite o riria migunda yothe bũrũri yothe wa muhejimi urathi unyihite to ni kugaira imwana ciake nacio ni ikagaira ciana ciao wa murata wako Mike urathi unyihite tondu ria atigeirwo ni ithe agaira ciana ciake uguthi unyihite tondu mundu wothe niki mundu ucio niguo urendia rira wagia na murimu mundu ucio niguo urendia uratinia ukendia wagia na githomo mundu ucio noguo urenda gukuria gia kuria riu koguo bicio muona haria toko na ni wega nuonia andu aitu bicio ya kirinyaga tugikiria ri ati thutha wa yathi njenga magairwo grandfather agairwo 3.9 acres generation ya mbere riu guka wa ku kirinyaga akidividera imwana ciake 1.1 acres aikwa na imwana ithatu riu ndacie haha thutha mutheri ri 0.37 katoikeria riu hau niho horo ri katoikeria ntuguka riu no uria ugaga kĩambĩrĩria ngwaci nyingĩ nĩho tũkwanjĩrĩirie nĩ ndĩrona andũ magĩkũgeithia mũno na ũruta wĩra mwega na nĩ ũkoretwo ũkĩruta wĩra mwega na tũkauga asanti sana ona ũrĩa marĩ na kũrĩa nĩ ũndũ wa ng'ombe cia kukirĩ no ũrĩũka nĩ tũkwarĩrĩria macio na mangĩ maingĩ nĩ tabarĩra ya Kimuri angĩkorwo he ũndũ ũragũthĩnia we handu he mugunda handu he na ngucanio ya mugunda tu SMS aria manyitagira ohoro wa migunda ri uyu haha ne ukorwo tukimuria ciuria icio kahinda gatari kunene 22488 niyo namba itu ya SMS no alanirie na ithui thiini wa Facebook Mike Jenga na Ndereti Waihura twire niki kiu kiraguthumbura ni mugunda uri kucio ukoretwo mukihinyiririo haria muri reke twikirie